Thutha wa kugunwo ni heho haingiritwo rumande kwa ihinda rĩa thikũ ithatu, Ngavana Sospeter Ojaamong wa Busia rĩu no ahũmũke thutha wa kurekererio na bondi ya ciringi milioni imwe nĩ igoti. Each to be released on a bond of Kenya shillings 2 million plus one surety of similar amount, or alternatively each to pay a cash bail of Kenya shillings 1 million. Arũgamĩrĩri wodi na maafitha a thirikari ya Busia mekwĩyarĩire igoti-ini kũrũgamana Ojaamong na maminister kerĩ Bernard Yaite na Arane Kweni hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna Samuel Obui arĩa maikirio ngono gatatũ ga kiumia gĩkĩ na magĩkana thitango ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhũthĩra wabici cia ũru na kwaga gũthingata mawatho hĩndĩ ya kũheana kandarathi ya gũthondeka mũtambo wa gũcina gĩko. Mbere ya mucirithania Douglas Ogoti mwena wa thitango ni ũrareganĩte na nimarekereirio na bondi kuona aingĩ a ira cira-inĩ nĩ anini yao, no mucirithania aregana na mwena wa thitango akiuga gũtirĩ wĩira ũtemanĩtio wa kuonania marekereirio no mathatie ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Your Honor, on the issue of the accused person remaining in this court, for today we have no objection. But if they are not able to process the bond terms, we are praying that they be admitted to Industrial Area Police Station, awaiting the processing of the bond terms. The question then to ask is, who are these witnesses? Are the accused privy to their identity? That was not demonstrated to the court. Okahinda-ini ũrĩa warĩ minister wa waki Eng Michael Kamau nĩ akinyire igoti-ini kũrĩa kanire thitango ya ungumania wa ciringi milioni 33 cia waki wa barabara ya kuma Kamkuyo gũthiĩ Kaptama, Kapsokoni na kũrĩkĩria Sirisia kaunti-inĩ ya Bungoma na arekererio na bondi ya ciringi 500,000. Kamau akoretwo akĩgucania na kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwa ihinda thutha igoti rĩa gũcokia cira riko gwathana kamũnda ga thitango rĩngĩ kuona kamĩtĩ ya EACC ndio mbĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩa hingũrĩirwo thitango mwaka-inĩ wa 2014. Kuringana na wakiri wake Nelson Havi, igeria rĩa EACC na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũmũhingũrĩra thitango werũ nĩ kwagarara watho wa igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.